Ndithikiriria. Na ndithie baba wanyu naigua ndi mwanake munini. Naigua. No ria maica maningite. Ngakode ndino thio mundu mukuru. Ndukajite baba wanyu renga naigua. Ni ndire baba wanyu. Ukire mwana wake. Kira. Ure wajikarithia thi hatha cigana. Ni kuigua ndaigua tutaguthie. Tetoteguthie. Tukurie. Acha gwikora mambiriirie. Itia kwa warakorwo ukigutaraga mundu uyu. Mana macio maranjirite ndika ni guthondeka. Na ru uguikarite toro na bangare Kenya benywe gathigara jangamba ngadi. Riu ri gikio ngoi cokorire. We ni uthiite kuri guthiaga. Itio ujigete ha mimi ningekuwa nimeenda saa hii. Ni kukuhera kuheria. Ni wajia kwendereria guori. Reke njeterere thimu. Wako niwe nikonogonogete we niki. Arukire thaa cigana. Ndake muiguite. Ndona mauga kinyua saa hii. Aya, oigwa waku. Aya, urarithia tongu atia we nawe. Tangirira mathi we. Tangirira mathi we. Tangirira. Oruo ndinaguo muthi. Umuthi no giende ngita thakame. Goko kwanyu. Tiguita thakame. Ikio Uyu uri ona ni weka wega ni agika wega ni kwigurukia twi haha ri aranjira gatiri waye ni aratorwa njadu ra muigua nduna muigua ri kacoka aranjira ni arenda mugunda te mugunda maundu matangihotekeka ri ni mugunda uri kwa aregwa ni arenda ni ndakorire mugunda kana ni ndegurire haha agoriru ati ni aragairwo mugunda ni ndĩrecia ni ũgũrũki wake rĩu haha ati ni anogete gũikara kiubu baba na uthikirira na mathikirira na uthikirira wega thikiriria ni kuthomithia wira ko ndra ko ndra maka ndra cia kuigui hana mathi ndra ko ndra cia kuigana ni ciagire ni bia ciagire ni bia ciagire riu muzai no thikiriria no muthikiriria wega kira uruga kurike uruga atiriri ndirenda mungaire mugunda wakwa na ndirenda mungaire mugunda wakwa nyendie nyomo mau goko ndia ndengita thakame ni mwage damu huko Sroria atiriri thikiriria muzani gutema ni gutema mathi ni gutema thikiriria ine thikiririo ndakinyire class 3 wira wako kuma icio nduraga njinaga makara ora makugu mako mabianire ndia ni meirire mathi ndaturire ndimwirite mathomithie muzairo wako nyonjobio muthenya unyoga tobia mbesa cigana unyoga tobia mbesa cigana nginya thigara ndajirie kugucia ni undu wa muzai aboguo na ndamwira ngaire mugunda wakwa nyendithie ngethe wira ni yobi oi tukaure mumwari raisi turakugaira riri gaka ni 50 by 100 ri gukugaira wothie na thate no me ndiredia muzai ndira kugwika ati nyendie ndame goko gwathie ndira kunyita na kirumi kenyite nyokwendia ko tondu kuri mwana hakiri kunyita mugunda ni kwanyu ni kwanyu weta dio please urenda ha ndira kugaira mugunda thima makinya na kono thima hari urenda ni goko ara tugithio turehere mundu wa guthima Duta basako. Kile mathi dressing na makarorendia. Urenda. Kile sina makarorendia. Nina mangole maingi muno bai za wenyu ndo wanyu. Nikora sina mingi sana kwa sababu yenu. Yogera rere. Yogera futikamba korea. Kwao. Yogera kwa. Futikamba ukaguthimire. Namuthikiria mzai. Namuthikiria. Futikamba yoke. Mwa guthikiriria. Mwa guthikiriria. No ngugera ngero guku. Na ngwita thakame. Ate ya nyau na te ya nguku. Ya mundu. Ndamubenda kasiga no kaundu. Nonsense. Atiriri ni mundu. Kedi mwe ni wan ni ni nakura atiriri. Urandwa okotwo ni hari urenda. Nukugairwo kawe muru. Nukugairwo kawe muru. We uramwira atia. We urenda kuragwo. Atiriri mwana ona ni nduraga jugaga. No au. Mwana ni nduraga jugaga. Mwana ni nduraga jugaga. Asa. Acha. Ucio ni ora. Usitika nake. We. Die. Ni mwana kero uro wahara mwana. Ndio gira viti.
Dire nyamu utuguthimire. Yule fiti. Baba ucoke ucagure riri hari ukwenda. Mwena ule kwenda niguo kubeo. Na niguo kubikia we. Naigua. Haya, ni kumuikia. Gai. Kai tocho kito. Atiriri andu aitu. Asa tamake mwana wakwa ni aramenyua. Mani aranyua baba. Sasa ngai. Hetu guga. Ono waciarire. Hetu guga nigo mugaira. Ino 50. Tigere kirungi. Nigo mugaira. No mweri atu. Acha ti ucio ragutigwe uyu ndanginyi kuri kirungi giakwa. Uri gitumi. Niki. Uyu uri. Kuisha jua. Isi damu yangu. Sisi damu yako ungesema ni bagi ningesema ni bagi hata. Haya. Tira kama yakwa. Ngai. Akasaru tuli wa mwira. Ati ndiye ndamwira. Kumwira ki? Tuhakatara Wandahuhu mwana uyu. Ai. Urona mundu ukuraga ithe. Ona ngiona gakura ihako utinie. Ona inyiro. Tano ndiye ndemukuhe. Ona inyuru. Tano nginya yule akari hana riri, rihana fe. Wewe ndakora ndari wowe uyu. Weke. Yoyo nikira. Na mwagi kahora dakai. Ena kutakaba. Asa ndari nayo. Ona ndokite. Nitoka. Garia maereko. Muroka hagudura ki. Tia gwikirira ndeto ciene. Tondu wona nginga twangika ku. Ndiri ndamenya ndanaigua. Kiuria ni atiriri. Reke njurie kiuria na nitako. Reke njurie kiuria. Ungiciara mwana muthungu na muthume guo ni muiruri. Ungituika ati. Hekigo. No ni tabakani ni kimurukirwo kiuraga. Kinagari uro. Kina vinya. Kinagari ni mahiri na mwana. Exactly. Oreko, ore ira tu. Urukiro uro gutaga kiria. Komera yo kana gia takataka guku. Haria kiria. Ati Kinaga. Tarora ukina copyright. Mundo cio ore guku. Kabasa dia mari ndacerire mwana o tindi kimundu kira yumeririe. Kumeria ke mwari na kio mbere. No kuria terere. Kota igwa tha kondi ukio. Ona ni ndamenyire ri. Ona tukio na ri. Haki agire kangi niki. Ndori atirira. Wage thakire wakenyuire njohi. Gonywa Gasa kunywa pombe. Gasaru ndori atiriri Wandahuhu na haida kitu tutike serious yandu haha. Mwana mungi tiwa munyitira mugunda ri. Nigumuti. Yeso ngende kora muikara. Ona ndi ndo nguguterurania. Ngoja no nguguterurania. Oka Mutige. Apa ino nguguterurania. Nema tiwa. Oka. Tiwake no riri. Na thigwa turanga ngonyendie. Nigo mathi. Ni gukurevera tumwe twa kuruga. No. Tinyu ndrera. No ndrera. No ndiruga u. Na muthikiririe wega. Ndoka ndakora mutathimire kamugunda kau uguo. Twakwiro cagure hari ukwenda baba witu. Na ndithie baba wanyu naigua ndi mwanake munini. Naigua. No ria maica maningite. Ngakonde ndino thio mundu mukuru. Ndukachita baba wanyu renga naigua. Ni ndire baba wanyu. Akiukire mwana wake. Kira. We, Rauga atiriri, mzai, nathi gwaturanga ngũ. Mathini gukurevera tunini, ucio ingi gudrendia. Naigua? Ndirate mamete igana? Igatu. Mathaa maigana? Temena. Ndirate ithatu. Nora ria ngwika. Ndiraigua niki. Ngiuka mzai. Ukora haha. Ukumenya rito waigua ni kuuga atia we. Kuma ndona cia rapu ya kiana. Ni ukonda hera tumite twiri. Kwanza ni ndarwa inyo. Thaisi ndukuro Ni furati. na ni maimio rio cia na muthimiro matiwa ni. No nginya rihane benjo ta riri. Bas. Tefejo. Nditingehia. Ndirakenda tondu riri maneire Ndikugwa nate. Ata ri hure. Ke muda ni kumutigira. Ngoja. Apokia kuthwana mucie. Wandahuhu ndugathie. Wandahuhu yanguo. Ona tamwete ha. Kana ria gukira kana guthika ndeguthie. Ndenda gukuria atiriri. Mwana uyu no kono akugatu waku ri. Ukarutwo matongono. Ndigakona mo. Ndake. Kogo ndugakura matongo ti maguka guku kirimo giki. Uyu uri handu acoke Ngai ngatho. Ndibonere he undu ndamuhingicire ngihika nario. O ndaciaraga. Na konde njagirire ingiyuretie ciana haha. Yungimera tunaenda tuona nja. Aya. Takao. Ndigukwira. Bieko. No atiriri Wandahuhu. we Nikianjia kwiiga. Ndaciaraga. Apotie. Kuika ka mutumia uria uthiaga haria tago Tiga kiburano. Rora kanyero Ginya white. ya white. Atiriri Wandahuhu ikatiriri. Ni ri ha gukita gasaru. Ni na gukita gucokaniria ikatiriri. Ke utukata muthuri kihi kana muthuri mukihi. Mwana no arera nima. Aigana. Wagite mwana tutirega tuhorerie mwana. Na ciata na ndirarera ndaibono teo. Ikaiya ndaibono. Ikaiya atiriri. Ndaona bieto ona bieto. Mugaire.
Goko ni kai wewe wahikite goko. Yaina koma Israeli nyomo kaguthukiria mucie. Shaitani ici. Aya. Ndona. Kwega sana. Mahiera na muruwe. Mogokago kutithira baraka na gwatikia mwaki. Shaitani ici. Ni goko ndehenjeire. Wathie kwa wakoi wa githii. Goi Ngai. Kaya maguru kakai uhoro menyekaga atia. Ini ni mamake kitikia Wandahuhu. Reke athi ukande muiguithie wega twendie tuthie waheirwo gitio ugitumira na ithuĩ tukimira Ngai ndũrũe tigana ndigira kĩo kĩu gũtiganagira rĩu ndoguo tondũ nĩ agĩtũrĩkire gĩtũrĩka atĩ kanyamũ kau nĩ kakire atĩ njoke ngerũre aca nĩ hingo karenda kũhĩa rĩu ma ndaringana mũiko ndirakũiga ndienda gũkiumaga ũgathiũrĩte kĩndũ mwana wakwa tondũ rĩu ũkauma taũni ĩthiagwo kũhandwo irio ĩgatuĩka ihĩndu no athiĩ ngagũtĩre na kũu na nĩwona mũthee nake nĩ atũrekereirio biũ ndũkamũgwete nake mũthee nĩ arĩtũmenya ona ithuĩ ndakwĩrire atĩrĩrĩ ona korwo nĩ gũkua kuire rĩngĩ tutingĩũragire tũthi kuonake ũhoro ũcio nĩ gũthi we pusi ũgĩkĩria gaka iria nĩ ndĩgekĩrĩire ona nĩ kanyuĩte ona ndathiĩ nyũmba nene ũndehere karehe kanyamũ kau kĩrĩa gacuba kana ũrenda gĩkombe ma karita ũkaihĩte mamu indo-inĩ we nayo kĩgaga rĩmwe sawa ndakona akengai-inĩ ndaĩ Mũndũ ũrekundĩra kĩndũ nĩ mũrathime. Ngombori mũtiakiumire kũrĩa mwaikaraga kwanyu ngamũhe nyũmba. Serious. Gatoto gako kana gũka guonie. Stupid. Onawe nĩ wonetio kũnguma. Na mũthuri mwana gũkũ nĩ ũrathire gũkũmũkomborithia nyũmba nĩwe kwamba kuona. Ucio kwamba gwĩkĩra kĩĩ. Gaceru. Mũtiagĩtuire rĩu rĩ tondũ mwaikomborithĩrie. Wewe. Jaribu kidogo. Welcome. Shoot me. Ni wonete. Oi. Yes. Gaceru. Wĩra mũrũguo rĩ. Ndakoria nĩkĩ wagĩra Ateko ndagĩra. Niĩ. Kaĩ wagũrũkire. Niĩ. Goko ti kũrĩa kwarĩ gwaku Atĩrĩrĩ. ukuja ukijua sasa hapa umekuja kwangu. Wokire ngomboro. Ya gwaco ũguo. Goko nĩ gwakwa na rĩu reke ngwĩre. Ndakwĩra atĩrĩrĩ. Nĩwerega gũka hĩndĩ ĩngĩ hau kĩnuma hĩndĩ ndarĩ na gĩthomo haha. Ũmũthĩ gũtirĩ na andũ a kanitha. Kũgũthondeka reke ngwĩre. Gathingu wa Jesũ. Suwet. Tathingo ũthiaga. Niĩ tũkandoke ũraire kũ kwanja. Ine ndacigana we mũrĩu. Na ndũngĩcona goko nĩ ũrĩhaga goko nĩ gwaku. Twakĩire mũthuri ũngĩ wa gũkũ. Yes, matakera 12 tarutu wa Jesu. Leta fanya fujo uone leo. Gũkũ. Ndio ndokire hende wako yetu kanitha. Gũkũ no njuge gũcinwo. Watamwaki. Gũcinwo watamwaki. You know me. Nde haitako wewe. Ni ũnjũĩ we. Nikendigarĩtie kometa to maiti yaku itonete. Ni ũnjũĩ. Ngai wanyua njohi cia rai. Tu waita njohi kũnyonia kĩ? Tiketa njohi ũyũ. Titiketa njohi ĩyo. Ndarĩ kwenda gũthuguma wa thuguma. Yes. Ona gũthuma thuguma. Nĩkĩ wetera geria Ngai. We ndandi nĩkĩ? Haya, ndiacokire mamu Ndona ũrarĩra haha tondũ ndũtũire. Jaribu kidogo thubutu. Rĩu thaa ici nĩ ngimarĩte na ndiĩ. Tiga ndarĩ. Thubutu. Geria hutie mamu rĩu. Ona ithuĩ tũrĩ athuri erĩ. Geria hutie mamu. Ikia one. Ikia. Ndio kũmenya ndũtũire gũkũ. Mamu oya abatiĩ nginya ta gũborwo ũyũ. Geria hutie mamu one.
Uturere. For the last what? Moment. Jigua ndeto ciaku na kuu na nie ndi murio waku na hai. Nĩ njuge ndima na ũũ. Ona ũguo nĩguo tũrĩ na mũingĩ. Ũngĩakorwo naguo nĩ ũngĩona. No mũtiga. Takĩothie na kĩrĩa ũrĩa ũrenda tondũ rĩu at least rĩu rĩ. Ndĩ haha rĩu. Waheirwo gĩtĩo ũgĩtumĩra. Na ithuĩ tũkĩmĩra. Nĩũkwenda Ngai! Egeria! Ndũrũe! Haya! Tigana! Ndigĩra kĩo kĩu ũtiganagĩra rĩu. Acha hiyo kitusi. Hicho kitusi unatutisha. Haro no dute. Niki ndukĩrũe. Reke ngwĩre. Haya! Ndo kũnyira bara. Haya, mamu. Gũkũ nĩ gwakwa. Kai! Gũkũ nĩ gwakwa. Mamu kũrĩ ndũ angĩka gũtirĩ. Reke ambe ajikie hani. Ũhũre na karũhĩ ga thutha mamu. Ndũrũe. Ige. Kathuri ona ndĩũragia kana ndĩ waku. Ai! Bana sana gũkũ ore nyumba uione pa. Na gũtirĩ ũndũ ũhotaga ndũtũrĩithagia ndũtũrĩhagĩra nyũmba. Na twahama no ũroka gwitũ. Kawendaga atĩa mũthuri ũyũ? Ai. Yera ndigagwo mamu ũyũ wacemanĩtie nake. Gasa tarĩ mũru nĩ ũgũrũkie ti kũmba nomba Nĩ njohi. Wewe ndio ũrĩkio ũreka ũthiĩ wĩthire Ya bogai. Na tũrĩcemania nĩ ndĩgia indo. Ĩni bwana hakũmũrikagia biũ. Nĩnguonete. Ndarĩkona mũgerie. Aya. Atĩrĩ Ndũrĩ ũrarĩkia. Mamu reke nguonie. Ndikamandũre. Kwenda. Ndikamandũre gaka Ũgone mamu. unenda kũhe rũtha mũndũ. Ndikamandũre. Ndikamandũre. Kwenda. Ai. Kaumagaririe biũ gathiĩ na kũu. Gaka gabatie. Tianako nĩ wethi. No nganietigĩra ũcio ndũire na guoya. Araga gũkata nyuĩte nĩkĩ? Nĩ ira ndĩikarĩtio. Wewe ndio ũrute ngũkũ nĩ kũingĩra ngũkũ nyũmba. Kaniguo ndio na. Mutatu gũkũ tũu no cokie mũrango. Wewe mũndũ tũingĩ tũthomaga natuo tũhana ndari. Rĩu ti rĩrĩa ndarĩ rĩrĩ. Rĩu ti rĩrĩa wakororaga ngagoa. Saitani ũyũ. Thayũ. Thayũ. Ndimũ rĩu. Thai. Auga thayũ. Ni thayũ rĩ. Aceru. Ndoka na thayũ. Kĩroko ndĩnjũkire haha ndĩ he andũ ndĩrarĩ pati na nĩ tũrakinyua ngire. Koguo nĩ ngũrokete. Na ndĩgwa tawe na homa. Naona kile njohira no ngati. Rĩu rĩ ndiuma na ũru. Mũrĩ andũ akwa. Ona rĩu